Wimwega mrimi. Njitagwo John Gichuki, ndutaga wira na kaunti ya Nyandarua, ruhonge-inĩ rwa mahiũ. Na ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mũhere mwega wa mahuti ma gwaka mwĩrĩ, nĩmo twĩtaga na gĩthũngũ proteins, tũkĩhe ng'ombe ciitũ. Mũrĩmi, ng'ombe o ta mũndũ nĩ ĩbataraga kũheo irio ciigananĩirie, nĩyo twĩtaga balanced diet, tondũ ng'ombe nĩ ĩbataraga kũheo irio cia kũmĩkĩra hinya, nĩcio energy, nĩ ĩbataraga kũheo irio cia gwaka mwĩrĩ, nĩyo twĩtaga proteins, nĩ ĩbataraga kũheo macumbĩ, nĩcio twĩtaga minerals, nĩ ĩbataraga kũheo vitamins, na nĩ ĩcokaga ĩkabatara kũheo maĩ hĩndĩ ciothe. No ũmũthĩ ndĩrenda twarie mũno ũhoro wa irio cia gwaka mwĩrĩ, nĩcio proteins, tondũ nĩcio arĩmi aingĩ matekagĩrĩra kinyi gũkũ gwitũ. Mũrĩmi, irio ici tũreta cia protein, nĩcio cia gwaka mwĩrĩ, ciĩ bata mũno mũno harĩ ng'ombe, tondũ irio ici ci maũndũ maingĩ mũno iteithagia ng'ombe-inĩ. Ũndũ ũmwe iteithagia nĩ tondũ nĩcio itũmaga ng'ombe ĩhote gũkũra, na kuma ĩgacaũ gũthiĩ ũguo nginya ĩrĩtuĩka ng'ombe ya kũruta iria, na nocio itũmaga ng'ombe ĩkorwo ĩgĩtũria. Na ingĩaga thĩinĩ wa mwĩrĩ, ng'ombe ĩno kĩrĩa ĩkaga kuma ĩgacaũ ĩkũraga ĩkururĩtie, ũkonaga ng'ombe nĩ yoya ihinda nginya rĩrĩa rĩheo ndume. Na irio ici nĩ iteithagia ng'ombe kũruta iria, na ona gwĩkũria ĩgathondeka nyama, na ingĩnyiha iria narĩo no gũthiĩ rĩthiaga rĩkanyiha biũ, ona ũgakoraga ng'ombe yaku nĩ yarĩkia gũciara, no iria rĩrĩa ĩraruta nĩ inini mũno kũringana na ũrĩa ĩbataire kũruta. Irio ici ningĩ ingĩkorwo itarĩ njiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ, ng'ombe ĩno ĩkorwo hihi hena kaũndũ yeka, ta rĩu rĩngĩ nĩ ĩrakoretwo yaciara, nĩho wonaga ng'ombe ĩgĩikara mũno ĩngĩgatuĩka nĩ ĩkwenda ndume, na kahinda-inĩ kau ĩgakorwo ĩtete maciaro. Kwoguo irio ici nĩ ibataire kũheo ng'ombe kwa mũigana ũrĩa wagĩrĩire, nĩguo maũndũ maya mothe maratũma tũige ng'ombe rĩ, kũruta kwa iria na gũciara kwa njaũ o mwaka, na gũcoka ĩkũre ĩnenehe wega. Maũndũ macio nĩ tũbatiĩ kũmarora twamĩhe irio ũrĩa kwagĩrĩire cia mũthemba wa protein. Macio ndagũtarĩria matatũ, no mamwe ma marĩa irio ici iteithagia, tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno irio cia mũthemba wa protein ciĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ng'ombe, na nĩkĩo itabatiĩ kwaga, tondũ ũngĩrora ciaga, mathĩna marĩa tuonaga nĩ maingĩ gũkĩra rĩrĩa tũcihete. Mũrĩmi, irio icio tũraria ũhoro wacio cia mũthemba wa protein, no wĩkũrĩrie gwaku mũgũnda gũkũ Nyandarua, tondũ nĩ ikũraga gũkũ handũ ha kũgũraga. Imwe ciacio nĩ ta icio ũrona nyitĩte haha, ĩno ĩtagwo Rusan, na ĩkũrĩte o gũkũ gwitũ, na nĩ ũkuona ũrĩa yagĩrĩte, na o ũũ ũrona mahũa ũũ ĩhana, nĩguo ũbatiĩ kũmĩtuĩra ng'ombe yaku. Haha naho ndĩna Kariandra, na ona ĩno ũngĩmĩrora ĩkũrĩte o gũkũ gwitũ, nĩ ũrona ũrĩa ĩ healthy, na ĩno rĩu ĩ tayari kũhe ng'ombe, na hatirĩ thogora mũnene ũkĩmĩkũrĩria gwaku. Mũthemba ũngĩ wa protein, na nĩ cikũraga gũkũ gwitũ Nyandarua wega biũ, nĩ Lupin ĩno ũrona ngũnyitĩire haha, nĩyo ĩno tũheaga mbegũ, tondũ mbegũ ici cithĩagwo igatukanio na irio, na nĩ ũrona mũmera ũcio nĩ ũkũrĩte wega biũ biũ ũngĩũrora haha, na ici ikũraga kũndũ guothe Nyandarua, kuma Crampton nginya Kenton. Mũthemba ũcio ũngĩ nĩ Tree Rusan, na nĩ ũrona naruo ũrĩa rũkũrĩte wega, na Tree Rusan nayo ĩkũraga kũndũ guothe Nyandarua, na ũngĩrora ũrĩa rũigana, rĩu rũrũ rwĩ tayarĩ kũheo ng'ombe, tondũ no gũtinia mĩthia ĩno, ũkamĩũmithia hanini, ũkahe ng'ombe. Mũrĩmi mwega, nginya ona mĩrĩo gũkũ no ĩkũraga, na mĩrĩo nĩ mĩega mũno harĩ kũhe ng'ombe protein, o ũrĩa tũkugĩte irio cia gwaka mwĩrĩ, na gũkũ gwitũ nĩ ĩreka wega. Bata no kũririkana atĩ nĩ kũrĩ mĩrĩo ya kũhe ng'ombe, na nĩ kũrĩ mĩrĩo ya kũkũria ngwacĩ. Ĩrĩa mĩega mũno nĩ ĩno mĩrĩo ya ng'ombe, tondũ nĩyo ĩkoragwo na mahuti maingĩ, na nĩ ĩcokaga ĩgakorwo ĩgĩkũra na ihenya wa mĩrenga.
stage ya kurengera ni kuona ni waraiha wina kindu tafuti monanu dukana igire ugatinia ukahohithia ugacoka ukahe ngombe na ikuragia muno kwanza tatusha ugirera na mirio tukuraga na ihenya muno iriye ingi ikuraga guku gwitu ni desmodium Desmodium ikoragwo imaita meri ni kuri twitaga green leaf desmodium na ni tu na ni kuri ingi twitaga silver leaf desmodium na cieri ni cikuraga wega muno guku gwitu na ta muno muno kinangobu na chamata na mwena wa karau green leaf desmodium ni ikaga wega makiria no nayo ni heaga ngombe mutheba wa proteins na icio kwanza ni tugaga ni irikaga muno ni na githungu tugaga ni palatable tondu ngombe wa mitwarira ona difataraga kumionia ukinyagia ho icio yete karia na nayo yendaga nayo renge na uhohithie ucoke uhe ngombe irio iria nacio cikuraga wega ningi makiria no na icio ndiri kana he murimi ufatie gukorwa tari ni vech vech ikuraga handu hothe ona mbegu yayo ngigwa nginya nyekini ni meraga nega kura no riu ngikimihanda mugunda niguo koragwo injega makiria tondu ni ukumitua no he ngombe na onayo no ikoragwo iri palatable uria tukugite ni riekaga na ihenya na ngombe wa minengereria no kuririaga murimi irio ici tugire cia gwaka mwiri nicio protein ciagirire kuheo gacunjĩ ka 30 harĩ igana cia irio iria ciothe ũrĩ he ngombe yaku mũrĩmi ririkana irio ici twarie ũhoro wacio cia gwaka mwĩrĩ kana proteins iria ciothe twagweta cia mũthemba wa mahuti nĩ wagĩrĩire ũkaririkana atĩ nĩ ciagĩrĩire kũhohithio utana he ngombe yaku gitumi ni tondu ungia gucihohithia no cikorwo ciina mai no itume ngombe yaku ihuhite na tutigukienda ugite ngombe murimi umuthi twathoma ki umuthi ni twathoma maundu maingi no muno kiria twagirire kuririkana ni ati ngombe yaku ni ibatie kuheo irio cigana ni irie niyo twitaga balanced diet ni ibatie kumihe proteins nicio cia gwaka mwiri ni ubatie kumihe irio cia kumihe hinya nicio energy ni ubatie kumihe minerals na vitamins na ni ubatie gukumihe mai hindi ciothe murimi ni ngwenda uririkane ati maundu maria tutekagirira makuhe ngombe citu protein nimo matumaga tuture na thina uria tukoragwo naguo wa gukoo iria riri inini na koguo ni twagirire guciekirira muno ni tugire atiriri irio icio cia protein iteithagia ngombe gukura na ihenya na no icokaga igateithia murutire ine wa iria na igacoka igateithia mwena wigie kwika repair ngombe ngiko yuma na thina ike ikaripea ta thutha wa guciara ikenda ndume na ihenya ningi ni tugire atiriri ate irio icio ri no ikure guku gwitu na hatire bata wa guciguraga na tugire irio icio ni iriku ni twanjiriirie na rusani ni tucokire twacoka mutu uria twitire kariadra ni tucokire twathie muti uria tugwitaga trirusan ni tucokire tuiga uhoro wa lupin ni tucokire tuiga uhoro wa mirio niyo sweet potato vines na desmodium na twacoka twarikia na mũmera ũrĩa twĩtaga queen plant na nĩguo twĩtaga vetch irio ici ciothe wahanda gwaku mũgũnda rĩ no icokaga igagũteithia na gũgũthondekera tĩri tondũ nĩ ciĩkaga kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ nitrogen fixation cikaruta nitrogen igatwara tĩri-inĩ tĩri ũcio ũgacoka ningĩ nitrogen tĩri-inĩ ningĩ ĩgacoka ĩkoima na mĩmera yaku koguo irio ici igũteithagia maũndũ mothe